Merry Christmas. Umuthi ni muthenya uria winagwo na ni muthenya wa murekio, muthenya uria twinaga 24th of December. Ino irakinyirira surprise mundu ndi umwe wayo. Ndiye kana ni tondu mwaka ucio wakorwo abere utirari this ikete umugikonera menya uga atia. It's been one of the hardest financial years. Ito ikana ni kuri ni ndiga ikorwo ndirariria no korwo mwiroreri kuri we kukihurite nyumba njoke njo imwe. Mbugua, how was your financial year? Financial year was good. Na no juge Waboi economy joruti adu othe ni adu specific. Manyumba no marako, gari no ciragurwo, andu no marathi holiday. Riu we mwiroreri gakadero getagwo revolving light. Ni kwira atia? Ni yago ku direct traffic. Tari ugithie kiwanja kia ndege, ndege gioka no na mageko. Makira ndege kwao ganye hanini. Ya ukienda Kenya Port Authority kundu kwena traffic nyingi gari cira move kuma ha guthie haha ni yaguteithĩrĩria ku direct traffic na na traffic police ni magire gukorwo nayo. Ana tondu muthi ndiratengera Zanzibar na gatege njokeri ndigo githiko kirora no wewe uko passenger wewe muthi kaunega traffic ndigo githiko ki observe airport giona ici ni ukona traffic controllers kana marshal mena cio makira ndege aya ukahaha ndi. So Mbugua 24th umuthi andu me farafaraini neguo and then notice ite dio kana ni undu wa thigo kwina a lot of traffic. Yes, a lot of traffic jam. Yeah, you know Waboi, every day 80% ya civilians kana wa Kenya ri ni tuigiraga farafara 80%. Na ni ukora ginya ria mekodo confined ta prisoners ri na ginya me thibitari ri no maigiraga farafara in one way or another tondu no kore mundu akirutwo ward ino agitwarwo another department and they are moving using ne maratumira pavement. So wherever turi ni tukoraga in one way or another ni turauma haha tugithie haria na kuma haha guthie haria ri ni gwikikaga maundu maingi muno. Whether ni andu marathi na magoro kana hena vifaa na equipment na gari na nduthi na machine cirahituka. So uhoro wa mitino no ikikaga anywhere. Twanona mitino gikika cukuru theini compound ukaigwa mwana ni akinyagwo ni gari no ni mauma cukuru theini rege ni school bus igucokaga thutha ya kinyaga mwana. Twanona gari ikigutha mundu airport theini akikira na bagi kuma ginya haria guthwo ni ngari ku thiini. Koguo mitino ni ikikaga kundu gutigaine. Good. So riu turenda kwira mwiroreri uhoro igi road safety ni guthie turathie rikanaga mwini wa inaga dieta kwa dereva chunga maisha. Hata sisi mimi na wewe tunataka kuchunga maisha. Na ndio kana wewe ni uthire gicagi ni ukinyire ona koroto gicagi kuri andu marathi road trip, kuri andu marathi na ndege, you know, a flight trip. Tereda kwira Zanzibar. Urathi Zanzibar? Ni ndirathie Muronyo. Muronyo gwito Muronyo na Ikuru. Muronyo na Ikuru? Riu ni riu Zanzibar no akiona na Muronyo. Andu gwito Laikipia tha ici na andu gwito Kangema mathia joidi gukathi gukuiyego this time kedore no ya gatege. So na ndagithia andu gwito Muronyo na Ikuru tukore thigo ko hamwe. By the way, arafu tha ici ri mundu njira riu ambo ni Christmas utigatuke serious mwetere tucoke mugathomithia topic serious twacoka. We agree. No riu ri ona tugithiaga reke turore safety. And by the tukura ginya ya ndege. Yes. And also kuri andu mathia na SGR. Neguo. And you've been kuri tukigwa ya complaints ya andu SGR makiuga andu mararora dirisha-ini, they are not careful. So all that. Neguo. Karibu kibarua. Ni thegi muno. Now Waboi o mwaka ri kumana statistics ya NTSA ni cionanagia Kenya ni gukuaga andu kuma 4,500 ginya 5,500 o mwaka kumana na mitino ya farafara. O mwaka andu makinyithio hakuhe 5,000. Nona abui acio ni andu aigi muno na mitino ino ikikaga ni maundu tugigiriria ni undu wa human habit na human behaviors farafara. Na koguo ni wega undu tukaura ororia twarurire horo wa COVID tukioerera na
gukona commitment muno makanitha macukuru thirikari ni kira handu uhoro wa road safety ni wagirwo kurorwo na seriousness muno tondu kumana na mitino ya barabara ni tukoretwo tukirus andu aingi muno magakua andu aingi makagurara andu makonja ukona mundu egutwara wheelchair kana gitanda-ini mundu arutagira wira wake ukona andu angi ni matwika orphans aciari ni makua kana muciari ni akua kana muciari mukuru urakinyite handu ni arera mwana ni agimara ni atwike mundu munene agiciragia ni akumuteithia ni akua na ringi arai na mwana umwe ru akura atari mwana ugakora angi nao uria umandikite ri ni akua mutino-ini biashara ni yahingwo wira ni wathira na maundu mangi maingi ta mundu ni agurarire ikabidi mwendie ng'ombe na mburi na migunda ni undu mugitire mucugurikire murimo ucio koguo uhoro uyu wa road safety ni urehaga maithori maingi muno na ukarehe kerea twitaga trauma kuri families muno na stress mundu agakorwo ni uma handu he mutino-ini kaundu kau kamugia taro reke guhe example wa boy ni ukurikana he ndege yagwire mwihoko na yagwa itura riu ni igwa andu makiuga nginya ciana ciguaga ndege yahituka igakona trauma mwana kauga ndakenda kuhaica ndege mundu wendaga gutwika pilot akatiga kuma hindi ni undu wa trauma koguo horo wa road safety tukwenda tuorore na seriousness tarau fire drill na ithuĩ ni twikaga fire drills ni tuteithagia makambuni organize fire drills no muhaka o report na nginya the community hau ri some of them makoma makimenya ni gwikika undu fulani aya no na fireworks tarau umuthi utuku na rucio ni gwakorwo na fireworks kundu tofauti ni wega kumenyithia andu ni gũkorwo na fireworks wambui mundu angikona thina wa ngorori acoke o rimwe aigue explosion iyo ri kana o rimwe one fireworks ri it can even cause her life ke ngwire kindu kingi kimakagia personally ni trauma tondu bomb blast he handu guo ni ndakwega story kau yandigirie ro handu mwathani agituthara tukihinga cukuru, it was a time like ya kuhinga cukuru so ni he nduthi ona ingienda ndie kana ni cihingo na ngari mokoraga yani ndie kana nduthi mekiraga ki ikoigwe ta you know moifara so riu nginya ukithie barabara ukitwarithia ngari ugacituka tondu kinduthi kiu kiarekereria pu niki kiu citagwo ndujano sport bikes icio really no igwa gore citorekaga so ni kuri acio marakenera maundu mau the same way wa boire no na tarugo oi muthaka oguo by the way muthaka no tugutumire guthie kuhoya bia fegi ona thirikari no ithie World Bank ikuonania na tuheo loan ni World Bank mathani ameni na riu ni kuri mundu we arora uthakari is an issue to him or her. Ni ndiraro uthaka we urona aha na ndiraro muhuko haya tuthinabe fegi yaku ndigiaga kanyamu riu tukugaga ni kuri cluster icio mundu tofauti there are those who enjoy na ginya community maigwa nduthi igekero magakena igwe ciana citu ni me excited na ni kuri ni kuri riwe aria mahana ni hahukaga it really dio dikora dia no na noise abrupt I'm never prepared do we to can trauma maybe ni trauma kore mbele kana do to exposed mono kundu kwena a lot of noise yeah like for us ni mucingadi hahukaga I've been brought up hakuhe gwitu Moronyo hakuhe na Lanet na Ikuru no tukuma turia nini tumenyerete mishinga na ifaro na jeshi so we are used to kuona jeshi na mishiga na mazoezi it's been like part of us ni hataga miaga exposure na oria kore orereirwo na the environment but the bogwa gorie do this na gari icio cirekagiriria to like are they licensed gushiria ni undu wa maundu uria marathi magicenjagia ri even for last system itu ni rani ndona yo guthie eki evolving niguo tukarora maundu ta mau ma nduthi icio ngari mithemba tofauti irathie na nginya ona mithako tofauti maundu ta skating for example ni some licensing fara so no ni ithwe thirikari toko need ko involve okay yes haya ni ndramenya ici kuonania ni tuguteka mahinda twina ndagika ithatu cia gicunje giki o tukimeraga Merry Christmas ni ronore tuthakarite studio na no guturenda miturire itu thakare muci heka undu ngienda we take home before we show them all these kira twina ki studio na meaning na rules neguo oria gwenda kumwon twe farafara kagine tukoragwo muno tugethaka kindu twitaga hide and seek na gikuo
playing hide and seek na gikuo no githaka hide and seek na gikuo death no muhaka e win so kaigi twi barabara-ini when we overspeed twi reckless turathaka hide and seek na gikuo riria turaskate barabara-ini highway-ini kana gukira bara utari na kihariro turathaka hide and seek na gikuo in that case most of the time death nio e winigi koguo na tugithie na mbere na show ino tuko reke tuko twi kirathi na demohe formula tokianjia kirathi giki right action right knowledge plus right action is equals favorable outcome. Right action. Right knowledge. Right knowledge. Plus right action. Plus right action. Is equals favorable outcome. Is equals to favorable outcome. Leo hatura muhe knowledge na he knowledge iria oe kukona no knowledge gutigana enough no muhaka to take action. Niguo tukona favorable outcome. Favorable outcome tukona tutire na mitino farafara tutire na iko icio. Action is everything. Okay. Well, mwiroreri gicunji gia keri tuguka tukora turugamire turenda kurugama na nigetha twike practical ya maundu maya mothe umuthi ndingihotire kurugama na mithece no ndirakora ndimirutire so ni tugukorwo hitare gitugika all that practicals koguo tugicoka gicunji gia keri utatupata tumesimama alafu ndio tuendelee. Merry Christmas. Merry Christmas. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro ni orangwenda kumuhimbiria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Koheretho mugwanja muhari wa inyanya ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria kiaguo. Apostle Daniel Gitahi wa kanitha wa CFF Donholm ni aragwitira kesha nene ya kurugia mwaka. Kesha gakorwo kuria kiharo-ini kia Jacaranda Grounds Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinashara cia hwaini. Ni ugoka na turatathi twiri kamwe wandike maundu maria ungienda Ngai agwikire mwaka mweru na kau kangi wandike maundu maria uragereire utangienda mecokere mwaka mweru. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0748618281 ukai tucokeria Ngai ngatho tukiingira mwaka wa 2026. My name is Maura Koge, CEO of Fiscal Africa. This Christmas, I got some good news for you. Vicar Grove, Chania. This project is located 2-minute drive along Gataga Road from Grupos Hotel. We are plot of 8 acres, quarter acres, and half acres. We have some commercial area. We have spaces for school and hospital. This project we have done very nice roads with tarmac roads. We've done entire perimeter wall. We've done water. We've done electricity. We've done drainage and playing field. We have related titles in this project. We have phase 1, 2, and 3. We have gate A and gate B and gate C. Very nice thing. Arrangement for financing for this project. And that is the National Bank of Kenya. With Fiscal Africa, you get a home. Merry Christmas.
Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwegera ne otuko tarogambirwa thimu yaku hihinya *860 *282#. Merry Christmas. Mweri 24 mothe na bogo mwina nyimbo ire kuna watu kora hatu ikarete thini je gukwirete ni gukora turugamite no ni kurira twarora twina bado maundu tutigaritie magukora tugikwira intene tugucoka turugame no tukurugama tondu nigetha tuti gutarira ici mwina nyimbo ire ku Morekio leo moronyo tukoragwo kware ni ni kwado makabira tofauti kwina Wakalenjin, Gikuyu, Baruya koguo nyimbo nyingi tutinacia Gikuyu twinacia Githweri na Githogo utuko na riu hero bode racokire kumenya tutiari rwa kanitha muno twinaga amezaliwa Yesu mkombozi no ngicoka ngimenya rwimbo rwari rwa mkomboti Njohi etagwo rwa Ivon Chakachaka twathia tukina amezaliwa Yesu mkombozi utuko Morekio. Tuthi hari SGR ni ignoragwo muno but does it mean no farafara na ndege na SGR citirabatara kurorwo and even meli taru ni kuririkana last year time like this kana na mamu wao aria magwire na ferry na Nissan yare gari personal car so I think rimwe ona tugiuka kurora farafara turore also these are the na ndukariganirwo kwaja ugithi kwa mamihari ya Murang'a hendagio marigo maragwa ugithi hatirereri ni andu ingi muno maguthagirwo hau Roiro Githurai pipeline ginya hagikirwo ni ronire bethe ni maharakirwo thengio bethe to mugutaraga mahitia ma thirikari hau ndronire ni yaka kaundu now it is safer so yes uhoro wa safety ni uhoro broad mono oria hedene gitwaragia ginya uhoro wa workplace safety na chemical safety na maundu ta mau no relationship ya road safety hena uhoro wa farafara road users tofauti aria marathi na magoro nduthi ngari then ni kuri aria me mugithine ni kuri aria marathi na ndege uguo uga meri-ini kugukira na ferry na maundu ta mau na kodo guothe ni ukorwo na mitaratara for example ukihaica SGR kuma we haria station-ini ni hakoragwo na mitaratara igitwo some rules na regulation ukerwo taru wetereire mugithire he handu hakoragwo hacoretwo raini ndwagĩrĩirwo gukira raini iyo na he handu wagĩrĩirwo gukinya na he handu utagĩrĩirwo gukinya waingira ri ukoragwo advice no muhaka uikare thi na korwo ni movement ile heheria mwiragwo na muno ginya mabũrũri maria developed ni kiwira-ini ni ndekorete ngithi some of the countries ta China, Dubai, South Africa tugika maundu ma safety ko na tugibundithia andu and I can tell you tondu ko structure cia iguru hanini na Kenya ni turageria muno gukinya makinya mau ni gukorwo na strictness muno ginya kwenyitira no mwaka waingira mugithi wenyitirire sheria ikoragwo
tia gututurithia no ni tondu wa ithuĩ gu save mioyo itu na gutuma tuikare wega koguo ngeigua borithi akwira fanya hivi usifanye hivi waigua kone ndege pita hapa usifanye hivi fanya hivi don't do this sheria hiyo ni tondu wakwa ni tondu wa wellness na welfare yakwa na welfare na wellness yaku no gakorwo he andu matafuataga instructions ona alok ni aroka ko anoka rute kindu haya ningi he handu ndanona o ndege-ini mundu uma kioro na he kindu eguka akinyua afuaita mundu angiateretha na aguthathi no mira you start now wake up for first aid how so mutino hatire kundu tangiumira now for SGR tathaici mambura-ini maya ona ntronie ni marongereire nginya igi kwaja mathaa mega biu maguthie Mombasa mathaa mega biu from haria ukigira ya you know ne arato tumete SGR ne uko na mitaratara eheanetwo na ne uko na announcement ne gutagathago na nginya ne uko na signage ukerogera haha inyu mugithie ikombe fulani kimwe noyo just fuata instructions iria ciheanetwo haya tucokere ubugo turorerere tutanuka hari personal accidents wide load iyo ni ferry no atura better late gukora sorry niguo then sorry unironaga gari shike batake nogi gari ekwete waru overload niguo akorwo ni ici wide transport ginyo na wacio na fara ni ucihagirira and then ndio no ashirire citaiga ciukagega the central lane tugithoma driving school to ni jigwire wauga twina a defensive driver niguo si zinafa kuku on the last lane no shiraga shuke hagatagati so koraga riu yorona gikari kinene ukamba ginyo kaigwa guoyo kamba gukieherera niguo niguo tukiaje haria mbere ntugire mitino mingi irehagwo ni undu wa human factor na habit shito farafara-ini tondu farafara citiohagira wa boy oge break rules farafara ndegũkuohera gari cio iratwarwo ri ni their engines ni ndo cithondeketwo na moko mando na citingĩkuohera ũngĩtuĩka reckless na careless rĩu farafara wa boy kambuni ici ciothe cikoragwo na wide load any kambuni ya transport nĩrĩ sector ya road safety na ũngĩingĩra website ya National Transport Safety Authority NTSA ni hali handu hakoragwo na downloads ikoragwo na directives na guidelines cia ngari mĩthemba yothe sheria ciothe ci hau na nĩ wega kambuni-inĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũgĩsensitize matereba maitũ on the right way ya cooperate farafara-ini monoculture na habits na gũkorwo na discipline farafara rĩu for the long distance drivers whether ni issue trucks kana ni gari cia abiria PSV no mhaka okoragwo very careful because one that is a very heavy vehicle na kaingĩ ni koragwo na ekuete andu aingĩ even those trucks ni koragwo ekuete andu eri atatu na ndereba na andu angĩ so no wega hĩndĩ ciothe ukidrive farafara ukamenya there is hena mioyo mingi muno surroundete na ukamenya ona machine no ratwarithia ithondeketwo na mundu na anything no happen oremo ne come control it cause accidents andu mena ma stress farafara the issue of mental health kwena fatigue kwena unroadworthy and vehicle worthy roads farafara stari njega gari and also unroadworthy vehicles gari mundu urakorwo na ndari nderega kwikithia service niguo nderega nginya kurora oil and then he kaundu kangi habit nyonaga neno nyonaga na itonga tondu ni urenda gukenia mwanari ukamunengera ngari and maybe they under 18 how tukumekate andu aya one it is illegal na ni against the law no kenyito ogenyito re wenwe okuerwo hatua mwana waku agenyitwo na ngari farafara we mwene ngari ono okuerwo hatua na no ukore ni very costly what if even go cost life ya mwana ucio agioya ngari yo athie farafara re a cause accident akuere kana orage andu agere will you be happy ni ugukena ati mwana wakwa ni ugutwarithia ngari at the end of the day life was lost nikigika no mwaka ngorwo
careful na go responsible barabara de mundu wa magoro de mundu wa baithikiri de mundu wa nduthi de mundu imona ure cira skate barabara whatever you ginya ona ria marithagia ng'ombe barabara ukona ni highway ni mburi gikira na barabara ng'oma ng'ombe kwa jamo Mombasa road ni njehire kogo teyareke tuteyage mundu wothe uratumira barabara ukamwa nie ndereteaga andu othe a barabara no gorie bugwe ng'ombe ni ifatarite gukora ikirithio within the city center. Lewe sheria ni koragwo progressive na over time we know not to guthie to hotete gukona sheria ginya cira address barabara-inĩ ng'ombe mbũri ginya bunda tondũ ana harĩa flyover soko mjinga nĩ moĩ bunda nĩ ikĩraga mũno hau kũrora maũndũ mau mothe and no kũrĩa kwĩ wild animals rĩ kũu nĩ gũkorwo ginya kwĩ designated path iria wild animals igeraga na gũgakorwo na signage tarĩu ũkiuma Isiolo ugithie Masabit bara yo nekĩrakĩraga nyamũ mũno hau ugithie bara nĩ gũkorwo na signage ha nĩ hakĩraga njogu ha nĩ hakĩraga nyamũ fulani ugakorwo we mwangarifu he incidents igĩrarikana tondedo to history ya kuyarĩrĩ ukoraga andũ mena personal car mahingũrĩte ngari then twana tũnini tũragũcũthĩrĩria sasanti kana tũcemanĩtie na twana tũrakũgeithia gĩcicio kĩhingũre biũ na nĩ tũnini that is one area okora ni kwena incident share one no kore mwana ona ni ahingura murango na agwa ngari igithiaga all two mwana most of the boys ni hang murango-ini na shomoka kana ona guthuni ngari ikihituka so as you mwene ngari drive na wewe are very responsible andu arothe me ngari yaku kindu kia mbere as long as we na passenger ngari yaku belt up o mundu eyohe mucibi weta ndereba na mundu wothe we ngari-ini yaku undu wa kende gutigakona any loose ko ngari-ini tau he kibagi kiha gitohetwo he mundu igite kuguru ha thutha kwa ngari haha uguo rĩngĩ gũthiaga kĩrĩa kana hena cuba ya maĩ cuba ĩyo no ĩgaragare na yũke mburĩki-inĩ wathiĩ gũkinya mburĩki ũkore cuba yũkire yaharũka haha mburĩki-inĩ wathiĩ gũkinya mburĩki ndũngĩkinya kana wathiĩ wanyita mburĩki emergency kĩgũrũ kĩrĩa ũkũigĩte harĩa thutha gĩoka ya cause distraction kana bag yoka ya kugutha na ya ku distract koguo kindu giothe ke ngari kagirwo ko ke reinforced wega na mundu wothe we ngari-ini na juga hede ciothe no muhaka wohe mushifi my son how no demore congratulations muingira ngari the first thing ni wohe mushifi atikoragwo discussion ni gukunia safety fasten your safety belt well Nikiurekite accident what was your experience ithuĩ tũkoragwo barabara-inĩ o mũthenya nĩ twĩyonagira maũndũ maingĩ mũno kiumia kĩhĩtũku ngiuma maũndũ makwa ma kĩwĩra mwena wa Naikuru njũkĩte Nairobi harĩa he mheshimiwa ũrahurũka wĩrĩga gũ cause accident hau gũkorwo involved accident-inĩ rĩu kĩndũ mita 100 kuma hau rĩ na niĩ njũkĩte rĩ ndirona kirori mbere yakwa giukite ihenya muno kahena black spot au naho uhoro wa black spot ni juga ni tukwa careful just be careful iragutha ngari ya mbere iragutha ngari ya kere ru arega taru aroka ni facete aroka ni facete ri ru ndari na option igire nduge nja ya bara no kurora ha nja ya bara ri he mutumia urugamite na ndari aware niki kirathie na mbere koguo ni either hetoke na mutumia kana head on na kirori kono we wabu yogeka atia head on na kirori kana mutumia yo umutware Sayuni ni kwira mwathani riu uka joera kibara ni kuhoya no wira ciocio matuhoyagira gicagi mwathani Jesu Kristo nyita kibara giki ngari no ithondekete na moko ma andu mitwa riu by the way because it's a tough decision igika atia I don't know what I would do na nikiona ni wega kuhoya ukianjia thabari so ngai yake he calmness kukamwega na composure na ngihota kumanuva ndiguthe mutumia na ndiuthane na kirori giki ngihota gwithinekereria hau no kirori ni giake guthire ngari na thutha yuka kiguthite ngari yakwa na thutha na ngari ingĩ cigana ona no gutire mundu wakuire kana
uragurarire na ru ndacomoka ndathie kwi ndereba ruko tonini ndi mundu wa safety ni nyenda muno kumenya niki giathie na mbere mutananjia kuhura mundu na kumuruma na kamucinora niki giathie na mbere. Was he on the right lane? No, abire ona kinyagite ndwagairwo ku overapera yellow line. Yes. No ndathi kwaria nake anjire lori ne bureki iregire rwageria kuma kuwageria bureki kirega na kirega. But then next year wa mwita mushiri wa mwita tia etagwo Simon Kamau. Hĩndĩ ĩyo ngĩgũciria next year Ngai atũige. Nego. 2026 Christmas teno. Nego. Nĩ tũgoka na board ya driving. Because I've noted andũ aingĩ nĩ magwa kĩgeranio kĩa driving school. Na nĩkĩo mara delayerwo kĩ. But the NTSA wathiĩ kuoyaga kandi gaka latest. Yes. Kahana ATM. Kana kahana kĩbandĩ. Uracokio board-inĩ. Yes. Uracokio board-inĩ kuhana tarĩ a fresh examination. Na waga kũhĩtũka mũgakĩaga no hau. So I think we need to remind people ũhoro wa me I feel so. Like I don't mariganirwo ku drive gari. We need to remind them. So koguo next year ugoka na board ya driving tukaheo. Hiyo no yo tokena tweke defensive driving. Tondu andu aingi mejidikiriaga I declare myself a driver. Ndathire cukuru kuma mothe ndereba na kaingira barabara. Na hindi ya fundithio ni baba kana mama wao hau uguo. So gicunji gia gatatu tukiro riu mwirore ndugathi kuna nigetha tumenye ici gicio ni ciake ni measures ire koroya we cia kusha road safety na kwimenyerera ona togo bugu agweta mutumia tocio agikorwo hitarege no hote gukira barabara na ihenya kana kuhuthira flyover mihuthire tiga kurugama muno mikira-ini ya bara ona tumia rimwe mwendagiria thoko-ini niguo ni turenda irio na besha but ni mokarogwo mai too close barabara-ini ona mundu akirugama na ngari kumugurira ndamenyaga arugame ha na andu aya mokaga ta haria Kijabi urenda kwendia bebe urakora andu makumbanirire ta 10 kana andu a nyama choma Kikope tafadhalini mwirorage iyo rona inyo na tukiendaga kwendia nyama twirore. Merry Christmas ni turacoka na uhoro wigi road safety tugathi haraya. Magaiti jaba eno ne Merry Christmas nyende tago Joy wa Macharia nyende tago DJ Mark George Msapre nani mwingine wewe na kumata barere koragwo etambulikanite wega muno makiria iri koragwo namba ngapi show namba 1 show na muno makiria show ya mugithi wa Inoro TV o muthenya wa Friday thaa 4:30 inya rĩrĩa atore igua mwago ni wagirira turakwendithĩria Merry Christmas. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Jetagwo Solomon Mureithi wa Maina kana Solo ndirenda kwendithĩria we muikari wa Mathira thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kirathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tukinyie andu aitu na thayũ. Na tondu andu aitu muriganio witha negoria andu aitu othe uria murathime aririkane uria utari kahinda-ini gaka tura celebrate thigũkũ na guciarwo kwa Kristo ona wendo wake tutheremie naguo mwaka mweru Ngai witu amwaramirie mihaka urimi-ini na biashara-ini cianyu ithereme nacio ciana citu ciacoka cukuru Ngai aciegitire na aciemenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo.
Thaga, Muranga County, Gataga constituency. Idwe Brickways Properties to na brotisha 50 by 100 na thogora wa 350,000 only. Brotishi shekodo gukuru ogikora na wake hau. Site visits ne omuthenya kuma wa afishine shito Thika Arcade third floor. Urathi mukuri 0724 500 900. Orege urathi mukuri 0724 500 900. Brickways Honest Real Estate. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Merry Christmas mweri 24th umuthi riu gukirĩtio uguo tondu Christmas ni weno na riu rucio ni urakimenya ni the big day no umuthi ndiramenya ni kuri andu nigetha wa guki avoid gugithambia tuindo na gugikanda mutu marenda kuinuka utuku koguo ri ithu twi haha na no wira turachapa na turenda gukuririkania uhoro wigi road safety twina Steve Mbogwa our very own safety expert advisor trainer niguo ambassador ciothe miaka 10 wanjĩrĩru nĩ ũhingũrĩte kambuni yaku ndĩna kambuni igĩrĩ cia safety rĩu next year nĩ yoka sponsored tabarĩra ĩno itũ ya kũthomithia na kũririkania andũ driving ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Mbogwas na Wambui haha hena indo ciganona cikonie na road safety na itanoka hau he indo ithano gwenda kũgweta cikonainie na safety na tũngĩthingata ici then we'll be good to go. Tucietaga the 5 E's. 5 E's ya safety. Number 1 ni education. Tugakorwo twe informed niguo tugakona knowledge, tugakona the right culture na tukahota gukona na habit iria ciagereire. So ithuothe o mundu agikorwo informed ukamenya kwagĩrĩirwo gwĩkara barabara-inĩ na wagĩrĩirwo gũtũmĩra barabara. So iyo ni education. Number 2 ni kuri engineering ni physical infrastructure, fara yakĩtwo wega, kwĩna signage, kwĩna farashi makĩtwo wega, kwĩna ngari igĩtwo wega, road worthy vehicles, maruta mayo ni engineering. Then ni kũrĩ enforcement. Enforcement ni ithuĩ make sure nĩtũreka ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩna marũhonge marĩa maheanĩte sheria marabuatĩrĩra gũtigĩrĩra nĩtũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Kenya nĩ kũrĩ NTSA, nĩ kũrĩ Kenya Traffic Police na nĩ kũrĩ county nĩ irĩ traffic department na nginya kambuni ici nene nĩ irĩ department ciacio cia traffic environment kũrĩa tũrĩ. For example, ũkĩtwarithia ngari tuge wathiĩ Mwea, wathiĩ Embu, ohĩtũkĩire Mwea Wambui gũkorwo na andũ aingĩ barabara marakĩra marendia, koguo nĩ wega ũmenye environment haha ndĩrakĩgera ndĩratwarithĩria ngari hahana atĩa, nĩ henda andũ nĩ mendagĩria indo barabara, nĩ hakĩraga andũ and all that environment. Nĩ kũrĩ emergency response. Nĩ twageria prevent mĩtino no mũtino rĩ no waumĩra. He maũndũ twagĩrĩirwo kũrora. Ũndũ wa mbere gũkorwo na fast response, correspond na ihenya. Number 2, arĩa ma respondere gũkorwo nĩ trained. Number 3, ambulance gũka cie equipped. Number 4, trauma care
kuoya andu na gutwarwo thibitari kana haria gwikwo first aid and finally referral system. Mundu ni atwarwo ga kiriniki haria kana tuga au majunja ni atwarwo thibitari hau no madagitari ma play their part no mona riu haha ri mutwarai thika level 5 kana Kenyatta system yothe uko complete. Na riu twina tena uguo ri ino ni ya go control traffic tariu eko no ora control traffic hau ringi itura ria kwanyu ni hakona andu marakira he mundu uteithagia andu gukira barabara no na riu arugama neno uguo ri ngari utuku kana muthenya ri ni marona eno ri itumita revolving light ni irahenia gari ni ikuona he undu urathi na mbere ikarugama kana ko hena mwako urathi na mbere hena diversion traffic controller wa mwako ria ta barabara ri agatumira revolving light ya guteithia go control traffic. Ino ri tumita traffic road con ni ya guteithiria go control traffic. Ungikona handu hena traffic road con umenye irakwira slow down rugama ndukagere hau na ni kuri andu moka mametindikite na kana makamakinyaga ugikinyaga ino na hako hau mana irima riejetwo ri what will happen ukuharuka hau kana tuge hena accident yuma hau ino niwe kurugama ikoigitwo niguo ya go control traffic woka wahituka nayo ugoko no gira mutino-ini kana waingiria andu angi mutino-ini no ino utuko ri no ko part ino ne reflectaga ri nduge compare neno aboy heido ithato ona reke njuge inya utagirwo kwaga ngari ni yako ukirumia ngari uguo ukiuma nyumba whether wathie haha jirani car wash kana wathie thabari nene kuwa first aid kit kuwa life saver triangle kuwa fast fire extinguisher na kuwa spare tire ndukanatige kuguru kwa spare na ureke gwire gitumi riria utehareirie riria utana kuwa ifuri kaingi ne kuraga no riria wina ifuri ona urithie ukanoga ukaritiga handu mbura kaingi ukarira utauma prepared ona mutino ugukoraga kaingi ri utauma prepared riu tuge uma githaka tuge wathie na ikuru wi haria githaka-ini kia ndarame ya utuku no wagia naki na puncture ugika ate wabui wageria kurugamia ngari andu ni maragwikwa koguo no wega undu wa mbere kone go control no undu wa safety yaku ri na ngari yaku na andu angi maroka ri uige life saver na life saver umeige no mwaka umeige kuraihu ona tumana yo we have it tuna life saver turariganirwo niki iyo hau ino ni life saver na no wega ukorwo na approved ni KEBS toro ne kore ingi koragwo kaunekaga uguo kahotho riu no wega uka make sure kire uratumira niki approved na ningi na ne kore iria ciaru cia kisasa Gen Z maendeleo tumitaga LED ino no tukore ni ureka ati no tumitumire kumurika tuge nduma na toshi ni ukumurika neno no ni ukumurika o na wi haraihu ri namna hiyo ko mundu nerona one kuraihu biu so technology ithiete cenjetie no mitumire ginya ta toshi okay oguo static kukugi inya ringi oguo highly reflective neno ri igiakana oguo ri we more than 100 meters ni uramiona irio ku koguo ni njega biu very effective compared neno ingi life saver bora ikare a charge bora ikare a charge koguo hena hasola koguo nathi gicagi-ini go charge nego riu ni kuri jump starter wa boy iria tumenyerete ta wa Kenya the simple ikoragwo cia 1000 amperes 1500 amperes na ni kuri riu stronger nejo Kenyan student gutumira jua kari tuga jua kari ni more effective na ni kuri iria ya 2000 amperes no technology ni cenjetie technology ni cenjetie ino ri ni 4-in-1 jumper cable ino no jump start gari utekuhitaji gari ingi yuke gaka as long as ni ugacajite ri ino ora jump start gari wina ku githaka we nyika uka jump start gari na ndrona tera kanona utewengi ni yakanaga tariu we na no air compressor gari ingithira pressure kana no agia na puncture na ku githaka-ini ri ino ukamitumira gwikira gari yaku meruke
no teno ri rĩu nĩ gwĩkĩra ngari mĩruke ũkuoya ũseti tuge ngari yaku ĩkĩraga 39 kana 30 ũguo ũgaseti haha 39 ugekira ngari kuguru miruke na ukathiĩ na mbere na thabarĩ rĩu nona tuona number 1 nĩ jumper cable number 2 nĩ rekira ngari miruke kau nĩ gekuigana kau kamwe gaka nĩ gekuigana tũrĩa tu jump tu nĩ tũkũigana waga connect ile wa connect battery inĩ no nona rĩgĩkĩrĩ na cable ndaihu kana tondũ nona waga connect ile uroka tu ha battery inĩ uga connect ndũra need ngari ĩngĩ kũrĩa wa mĩcanjire completely ukohinya ugakia tawa na ndegere ya jamhuri rikite nĩ iroka ya ngathi hau ndingathetie nĩ tana disconnect hau ũguo ita connected niho kwenda gwakia nĩguo ona nĩ kangatheria gatingathetie get ready for work good rĩu yo nĩ jumper cable hĩndĩ ciothe wĩ barabara ũgĩskate kana ũgĩtwarithia nduthi visibility ni very important ndukana assume ni andu ni marakuona tiga kwa assume mundu uroka kana we mbere yaku kana we thutha waku ni arakuona koguo hindi ciothe ugitwarithia nduthi kana ugiskate kana ona andu aya matengeraga barabara magika mazoezi ekira reflective clothing reflective vest kana reflective jacket ironeka kuma kuraihu tumitaga high visibility clothing na wikire helmet na ndukanaigwe helmet nira konogia na nengenete sheria iria njeru cia NTSA cirarutirore kwena ile ya penalty iria ciho thaa ici ũngĩikarĩra nduthi wage gwĩkĩra helmet either no ũratwarithia kana no kuĩtwo ndũrĩ na helmet na ndũrĩ na reflectors nĩ ũkuĩrwo hatua na nĩ ũkũhũrwo penalty kwawe mũthire ngiri ĩgathiĩ ũguo kwa wewe wanyitwo ndũkauge borithi nĩ akuonera ĩkĩra helmet ĩkĩra reflector mũndũ wa nduthi oka gũkua mwĩrĩ akũhe helmet yaku na akũhe reflector yaku na ũngĩkorwo rĩngĩ ndũkoragwo comfortable gwĩkĩra kũharũkia helmet nĩ ũndũ wa hygiene rĩ nĩ wega andũ a nduthi tũkoragwo na hygiene no nawe no ũkuoge ka hairnet ũkaharũkia hairnet arabu ũgekĩra helmet tondũ ugima waku wa mwĩrĩ your safety first cell tips ni ciake no mnyana diga krodra citogo na ni voice ti cell tip nedu lewi shire yes haha hena indo maita merĩ ino itagwo caution tape kana barrier tape rĩu hĩndĩ ciothe hena wĩra ũrathiĩ na mbere rĩ tuge he bara ĩrakwo kana hena repair ĩrathiĩ na mbere nĩ wega gwĩta ũgũcordon gwĩkĩra no hata ũrĩa borithi cingĩthiĩ handũ hena accident kana incident mekĩraga police don't cross rĩu no teyo rĩu ũkoha hau na ũngĩgakora handũ hena caution tape ndukageria kũmĩruta kana kũingĩra hau ĩrakwĩra hau no hakorwo hena danger it is not safe for you na ũngĩkona handũ rĩngĩ ona andũ aya mekĩraga mathondekaga repair wakora bara ũtukũ hena andũ mararepair barabara ensure wĩna traffic road cone na nĩ wĩkĩrĩte caution tapes nĩguo andũ matigoke matobokete marima-inĩ ĩno nayo ĩtagwo reflective tape reflective tape rĩ nĩ ya kũmark barabara kwĩra andũ ũkamĩmandĩkĩrĩria wega nĩguo andũ makona harĩa magĩrĩirwo gũkinya na harĩa matagĩrĩire ko nĩ rori na mbathi iria cithiaga ũtukũ ikorwo na chevron na ikorwo na reflective tape ũkamĩmandĩkĩrĩria wega mwena na mwena ũngĩmĩmũrĩka ũguo rĩ ĩno nĩ ĩhenagio ũtukũ na nĩ yagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe any icio truck na ngari cia gũkua mĩrigo nĩ yagĩrĩirwo ĩkoragwo na reflective tape na gũkũ thutha good yes haya rĩu twĩ haha men at work nĩguo yes ĩno ĩtagwo men at work freestanding signage handũ hothe hena repair ĩrathiĩ na mbere barabara kana wĩra o wothe andũ ona nginya construction ya manyũmba kana barabara nĩ wega gũkorwo na signage ya kuona andũ na wambui mũndũ angĩũka omere tarĩu werĩ ũngĩthiĩ barabara ũkore andũ mararipea barabara ngari yaku ĩgũthe irima kana ũgwe na nduthi kana ũkinye irima ũgonyoke kũgũrũ no ũciu contractor ũcio no rĩhũ no hangĩkorwo nĩ hauma na signage hauma na precaution
we no utanafuata regulation koguo hindi ciothe we handu we contractor ugiaka barabara kana any repair na maintenance ona ndore mathambagia highway gukona caution road traffic cones na freestanding signage cia kuon andu nawe uratumira barabara anytime you see any signage fuata sheria icio otherwise in case anything happens to you then do gekate do gereho good koguo andu magithambia ofici magithambia kundu na mucii na magiaka niguo that's okay ikoragwo na freestanding signage right eno is a life saving device helmet ni life saving device na helmet kwa ndo moga taito kea riwe nore ni helmet na yagiro HDPE high density material odo one giguthwo ogegoitheria ihiga haha kana omere kiethe kana ono omegothe na cuma ndengiatoka ya kugitira your head. Now in medic tugaga the vital organs either to measure the kwena brain, heart and lungs. Ruwe nore korago egi protect the head no do our brain todo any damage to the head it one no ko very photo two no affect other organs and systems in the body. No na for example modo no agodho motwe na I end up oko ko paralyze ko godho na stroke no na maundu magita mau kana agodho motwe na from that day ya feginya spinal and all that so protect your head na kona reflective vest matha maito ni ndrenda guthi kureta po he kundu ne gure ndathi Zanzibar kandiganirwo sasa mbona nimesahau kwa hivyo ningetaka tuharakishe ili tuende Zanzibar pamoja nawe waugora ni kwenda Ikuru na gaguthie kuria kamukimo ini na waru eni bade todo tushabaga ni hinyendete waru na gacuru ka mukio na mugaikara the mukahora story eni no wathie Zanzibar kuria mashakura Zanzibar kuna pilau kuna hiyo ni mashakura ni ndathi kuria Dodoma gacuru ka mukio eni iria ya ng'ombe orona eni tomatumbe twa kienyeji tugathe kana guka na shosho nikio tara complain mwakoyo muhuko waku thayo we kidu gya bata ni thayo ene ogima mwega wa mwiri thayo na gukona mundu kwendete na andu makwendete eni hau naho eni haya ya bere eni the way first aid kit na gukona first aid kit na kona the right items first aid kit ya kudirikanaga latex gloves dekage triangular bandage dekage wound dressing indo iria ciagirwo kugitira ko stop breathing bleeding ko stop thakame kuma na kuhota guteithia mundu na ihenya muno niguo ahota gukinya thibitari in good shape kone mutino weke kafarafara mundu ucio kumeka first aid wega niguo ona agethie mukinya thibitari mundu ucio the honest bleeding ni stop ile kogo da ukinya na kuria ena shock kone fracture ni nyuma stabilized wega kogo na ukimutwara kuria kwa dagitari ri already dogotina kona worsening of the condition kuma hare umerire ginya gukinya thibitari first aid kit na fire extinguisher ukona fire extinguisher yagereire na tugacoka tukauga go stop we control traffic na wega ukona signage irauga stop na go taone jone korekia tukauga stop tuatokorekia cio gukuonia signage hiyo so tutigare dekanini kogo kone turauga Christmas go oria thigo ko jibambe wega ngare fio then January tarehe 2 tuambie njo Nairobi stop Christmas tukauga go lipa school fees Jesus so tio turirikania lipa rent na school fees beshe ndeba ni jirani hirotene we atiriri utanagura mutu wa ngano na nyama na baruni cia ciana na saruni mundu abakore ha school fees na kugura iratu na mafuku na ndabire kugura gakuo haka ga Christmas na negatha no kai school fees no egwete na ndegatambura ndegatambura na ugathie na mwarimu na nguo eno kwaja one akirakara tokarigo kai wa muhitiria aya basi riure rekia riu ndirakurorera kau niko ka mwisho jump starters iria old school nego tushirore tu
ici modo wothe utumagira ngari ni akoragwo nacio jam starter commonly Kenya ikoragwo 1000 amperes na 1500 amperes so eno ni strong ni 2000 amperes no metomire bathi ni rori ni kana ngari stronger ona gakari kanini ona personal ndina thina no wega hindi ciothe ukiuma na ngari metigagira wina indo icio wina spare tire wina first aid kit life saver jumper cable ngari yaku oiro e sawa ETF maguta mesa wa kila kido ukiumare you are ready for the road na ugakoma tene tiga gutwarithia ngari we fatigued tiga gutuka distracted farafara that's another thing rest on the road koma tene ajia thafari tene tiga ihenya again on the road avoid distraction tiga na thimu tiga story farafara na TikTok na kiria na loud music loud music no ko distract taro ngithi ugithikagireria wa boiro shinere age kwa story jagare no thake origaniro ki ugitwarithia ko very careful ugitwarithia ki ugitwarithia farafara don't be distracted ni andu aria wina cio na thimu na andu aria me around you mwiroreri so tukamwira inyuothe kuria muri safety starts with me, safety starts with you, safety starts with all of us. Merry Christmas and sure ni washoka we alive. Ni nyendete shosho na guka tondu my first 10 years dariro ni shosho na guka so gaithia shosho ndigwa gweta na guka. Okay. I love old parents. Nego riu reke geithia ni ndi shosho ingi na guka aigi gicagi Muronyo Naikuru ni kuri timu itagwo majirani ni andu makanyitana hamwe mahoyaga hamwe menda ni mariaga hamwe magakorana magatheka hamwe. I greet you all of you na shosho na guka kuri ori wherever you are in this Kenya na we above 50 kana 60 years na shosho modo the 60 years and above enjoy thigoko awe shosho itu na guka witu wagethi Muronyo mageithia muno mimi tiamenya kana dena Seychelles dina Zanzibar dina ni ndreda guthi Singapore nyo ni ure bururi turenda gutuo so I'm wondering where to go no andora ikipia manyo na mere gweti mara ni tauni tugeithanie andu akarugia na micuki mwanyo nau au shukurine kana monyo ne micuki technical kana monyo ne ukarugia kana monyo ne show ikana gituge mugeithie tonana na ririkane hena school fees January niguo na kana nginya andu akukungi ni kuingi no thaici for now let me go to Zanzibar derone director stop Luna watu tumere go for your Christmas Merry Christmas nitukwendete na turahoya Ngai atuhe safety tukirikiriria uririkane ona wathie Christmas ndukarigana tugima mwega wa mwiri waku ni kirathimo wina gwedi ciothe ni ngurikana giocokeria Ngai ngatho na by the way no ngihota Christmas ino he undu ingikwira ni turoraga andu matare mutugia kuria it is well and good but bogwa he special group joy kuria andu mafataraga dawa mtu ana pesa za dawa koguo na Christmas gift ya kutomhaka ikoro ni wa mutwarira nguo tomhaka ni mutu it is well kire ko mutware ndeuga ni uru baroso ni kuria andu magifatara gift ta dawa cia kunywa nigetha mahote gutura muoyo kwa heri bye bye see you